Good morning, tugacokereria ringi riu ni gukorwo tukigarura ngia kuma githweri nginya gikuyu giki twaheirwo ni nyene na gitwenda muno muno makiria ngoro gicokereria twina ndagitari umuthi na ni mwakigwa babu wino akiuga aciarirwo mumu wao endagia canga na nikio giatumire akinye hau koguo weri ndukaneire na ndukanemene Ngai ni akwendete muno no ateithagia witeithitie ati ndungikoma hau ugage ndaciarirwo kwa thini anga ndiathomire riu Ngai eke atia tondu riu watindokirira no nginya umagare mundu wakwa no nginya umagare nigetha Ngai aguteithie na wiyende na wi ukorwo guo ukihe mwihoko ati ona gwathuka umuthi rucio ni gukagirira ati ona wira ucio raruta ona ngikorwo ndonona maciaro umuthi rucio no gukagirira tondu ngwiraga undu umwe gutire hindi Ngai agaconora mundu mwihokete gutire hindi Ngai agaconora mundu mwihokete na mundu uraumagara no Ngai nowe waugire atiriri reke iguta ikue ikome ikue ni ngaragu ndaugire ati utindage ukiuga ukimuririkania waciarirwo gwa thini ndwathomire anga mbeca ciaku ni ciarirwo ni ndo anga babanyo turi ucio ni urimu ukira umagare na Ngai aguteithie tukorwo tugithithiine wa Facebook tuone andu eri kana atatu na nigetha tukorwo tugicokereria na ndagitari na tondirona kiria giakwa ni kirarega gukorwo gikihingura no ngwira twina ndagitari Daniel Githinji wa Breaking News na twiha kwariria uhoro wa maundu megi ugima wa mwiri muthi tukorwo tukiagiriria uhoro wa prostatitis na ni kuimba gwa thungi ya muthuri ugikora ni maundu maria marehaga maundu maingi muno no marehe kwaga gukorwo ukigia ciana kwaga gukorwo wina ruo ruingi muno na nigetha korwo gitwira atiriri tukuhona ati ndagitari uhoro waku ni mwega biu kwanyu ni kwega gwitu ni kwega njukiririo wega twaranirie na mami ajira wakinya tondu beri ni ndiroka Kameme ajira atiriri wakinya ri geithia ni akwendete muno tondu ni aguthikagiria program etagwo itura ritu etagwo nyina wa masi kuma kwa mucemi uguo ni gwetagwo ndukireke ndimugeithie nyina wa masi kuma itura ria mucemi nyina wa masi kuma itura ria mucemi nyina wa ndagitari twendete muno Githinji ni twakugeithia na andu othe a mwena ucio wa itura riu mugeithike ire ndakena ndakena muno riu ri kwanza ndira gucokeria ngatho kuri mwanake ndatumire thibitari akoragwo gukwetagwo Kevin yari na thina wa maru wa guturwo na aranjirire ni araiguire wega wow ndaguthimite ndaguthimago ndagwetereirie wage kuhona araturaga kururukite guku na aranjirire ni araiguire wow Ngai akurathime amen riu ri twambiririe ndukiambe ugeithanie ni ndakweithia mwiroreri wa Kameme TV o hari ori na uikare mitambo-ini niguo thank you haya riu ri umuthi turaririria uhoro wake prostatitis ni prostatitis tondu mwena prostate kwina prostatitis na kwina prostate prostate na kwina o mundu wothe mundu rumeri ni akorwo na kiga gitagwo prostate not prostate cancer riu at age of 36 to 40 ni ajagia kuimba prostatitis ni thungi ni thungi kiga kire kenja kuimba ri ni gutuga mundu ucio ena prostate ni increase kana ni abatira kana kiga kiu ni kiabatira na kuone kuri prostatitis ino ni bacteria na bacteria no ri prostatitis ri ikoragwo hihi ni bacteria rwaraga arume na yarwara arume magakome na thina muno na magakome na ruo na ya ikaikaranga ni bakia prostate ikabatira koguo wina prostatitis ri ni bacteria na bacteria no ri mostly ni common bacteria na ni karaga mieri mugwanja wanywa dawa no ikare mieri mugwanja utari wahona kwetuga acute na tuga chronic na ni bacteria eruo muno na ni bacteria thumburaga arume muno na mostly ni toro mundu megikorwo ena bacteria athiaga kuthuguma kana thi kahinda kanini ugakora ati ekuhikitwo muno akinya guthi kahinda kau tumathugumo tukoma tunini na hindi we kuhikitwo biu akinya tukoma tunini na tukacina guthukia muno no ukore tumathugumo tukiumo tunini etoro na kumaga utuko hanini na kumaga tumae riu ningi wakona ma fluid nodre na mahira na ni bacteria riega muno ekaria njira iria
koguo break cia mathugumo ikaga irehagwo ni ndo bacteria iyo tugane non bacteria tugane ni bacteria tamenyeka gitumi giake kiayo koguo ndungihota kwigiriria iyo okay no wigiririe kwi maundu maria ungika wina bacteria wigiririe no still kwigiriria ni guthi kuona ndagitari no gatrito no gakorwo wi patient or ti ndithiraga na ihenya no tu bacteria tu taruta homa to kawaida we wanywa thiko mugwanja ri thiko 10 ri no hocio no wathira no ne nyuagwo no nywe 7 month ni gathira ugakora bacteria ne katia to ni thiega akode go treat wega ni gucoka na yacoka gukora inene nona na arome ingi tondu matiitikagira guthi kwi ndagitari ri kwanja hau ni ohena kiha muno njirigite muthenya umwe undu wi kwanja wikiha muno muthuri na mutumia magoka riu muthuri moka na mutumia makinya makora ndagitari wakora ni ta mwana keri ngira muthuri hamba ki gatanda-ini mutumia akioria atiriri ya kaya na kaya mutari thoni no haicie thoguo gitanda-ini no haicie thoguo gitanda-ini no ri haha ni murwaru na ajirie na tuthina twa mahindi ndetekirie kugena ki ena thina wa thungi riu koguo ri mwana kake ni wamwirire atiriri ni athondekwo akiuria kana athondekwo akiuga ndamuthondeka thina wa mahindi you see tondu thina uria thuri maikaraga naguo makahitha tondu ni una kiga kiria ri kihandu hehithite tondu ni meciragia ni mirimu ya ti murimu wa ti virus meciragia ni murimu wa kuonana na kimwiri no menye ru murimu wa kuonana kimwiri twitaga STD niguo sexual transmitted disease nona na murimu uyu wa STD ri mostly ri mundu agikorwo naguo ri still no akorwo na thina ni uri tudariri tuonana tuhanaga ta turahanana ni uri waigwa andu makiuga mena bacteria itagwo gonococcus gonococcus ri ni bacteria iria irehaga gonorrhea Yesu nona no menye manito macio ni magithungu meri no mahana tari magikuyu ya riu ni wanaigua na ku mutai ni andu makiuga indu kimari twa magikuite kwenda kugweta thaa ici so ikoragwo i bacteria na gonococcus ri ya ciara kana ya neneha niwe thie karehe gonorrhea haya ndirenda waririe ndagitari riri tondu ni njiguite muno athuri aingi muno makoragwo makihitha ni undu wa murimu ucio wa prostatitis na wakiuga ni virus irehaga na tikuona na kimwiri ndirenda waririe athuri aria makoragwo mehithite ni njoi athuri makoragwo mehithite athuri akuru nginya athuri anini magitikira ati hihi ni kuonana monanire kimwiri ndirenda umaririe dariri maririe kamera na beno imwe umere uhoro wa murimu ucio mundu ria hihi wina prostatitis dariri ya cia mbere ni kwamba kuimba ukakora thina wa kiga kira ni uraimba number 2 ni kuthiaga kahinda maita maingi especially kana utuko ugakora no makahinda kanini maita maingi utuko undu ungi ninge wa keri ungiona ni kuiguaga ruo hindi ira wathie kana hindi ira woku ri ukuwo kumaguru kaigua haria ciega-ini ire ni uraigua ta hena karuo number 2 ni ukora kuri ingi cimba nginya cigacenjia kara ukona ni kara ni karanjia gucenjia ti uri ikora wihana ingi ni wakora atiriri kiga kire kiari kia kuimba ri hindi ira rathi kahinda kanini na kanene hari undu uraigua waste kana johoro ni uraigua karuo hindi rathi kahinda kanene riu ni uraigua ruo ona kahinda kanini so ugakora na ni urahia hia gucina cino kaigua tari kathabai ga gucina kana ni kindu tari kanyamu ga kuhutia kena ke no hatirigiri ga kuhutia ni bacteria rari na thiini na ndo ingi mena thina ucio number 2 hindi no bacteria no irathie kurite ri ithiaga kauma ka bacteria kani acute riu ni yatuika chronic na yatuika chronic go treatwo ni kuaga kahinda kanene muno ya koguo undu ngi ningi wa bacteria yo percentage ya 35 guthi na iguru nyo mena bacteria yo na ni hinyagia ni reduceaga tungiuga atia kuri maundu maria kana tedora doa ni reduceaga na still ni rehaga infertility kana kwaga ciana kwanja kuri arume ni rehaga kwaga ciana tondu ru break iria ciathira ni ciathira
Haya, turathi na mbere na kwarĩria ndagĩtarĩ Gĩthĩnji wa breaking news na turarĩrĩria ũhoro prostatitis na nĩ virus ĩrĩa irehaga kuimba kwa thũngĩ ya mũthuri na mũno mũno akaigua ruo mũno na agakorwo akĩgerera maũndũ maingĩ na nĩ njũĩ wĩna ciũria nyingĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria na nĩkĩo ngwĩheaga kanya ga kũhũra thimũ mũndũ ũraigua ũru kana kũhũra thimũ mũndũ ũrenda kũũrĩria mũndũ ti kũhũra thimũ kũgeithania nĩgetha tũgatigĩra andũ arĩa marwarĩte macokerio kĩũria gĩa kũrwara andũ acio angĩ marenda kũgeithania no twetagĩrĩre ithaa rĩa mũico rĩothe nĩ ritũ kũhũra thimũ acio kũgeithania tukoyaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikĩũĩ ka hena thimũ nĩgetha orie kĩũria ndagĩtarĩ. Hello. Paul. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno wa Ngeci. Nĩ kwega kwanyu? Nitũ nĩ kwega Nyĩrĩ. Nĩguo ũkwenda kũũria ndagĩtarĩ atĩa? Okay, niĩ kũringana na maybe symptoms icio heana rĩ. Nĩguo. Yakwa no ĩkorwo ĩtarĩ mũramĩta prostatitis. Okay, what happened nĩ atĩ niĩ testis ciaimbire. Then ngĩthiĩ ngĩona ndagĩtarĩ. Na ngĩheo ndawa. Nĩguo. No afterwards rĩ. One of them kĩhana ta shring. Na thĩna ũcio kĩhana ta wathira. Nĩguo. No rĩu kũrĩ karuo njiguaga tũmĩkiha-inĩ tũrĩ ho. Rĩu ndiũĩ angĩkomenti kuhusu my condition. Nĩegũkwĩra Paul. Ikaro hau nĩgetha ũcokerio nĩ ndagĩtarĩ. Tuoye thimũ ĩngĩ. Hello. Tuoye thimũ ĩngĩ. Ndiũka hena thimũ ĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Reke tũkorwo tũgĩcokereria na amba ũcokerie Paul ndiũka kana ĩyo nĩ thimũ. Hello. Reke twambe cokerie Paul kĩũria. Okay, hĩndĩ ĩrĩa prostatitis kana thũngĩ ĩrĩa yagĩa na infection, bacteria nĩ ihithaga mũno na nĩ ikaraga mũno. Bacteria ndĩambaga gũtura. Symptom ici rĩ nĩ tũ symptom tũngĩũka ũnyue maĩ maingĩ ũkore nĩ twathira. Koguo bacteria ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩte rĩ no ũnyue tũtawa tũnini twa thikũ nini na wone ta bacteria yathira. No bacteria ti gũthira yathira nĩ kwĩhitha hithaga. Bacteria ndĩthiraga ũguo na ihenya. Mũndũ no wone ta symptoms ta citarĩ gũtha ici behavior kaũndũ tofauti. Ũngĩnyua ndawa rĩ ũcoke ningĩ reduce thirĩ ũngĩanjĩrĩria rĩngĩ kũnyua ndawa rĩ still bacteria ĩrĩa nĩ kwanjia gũkorwo ũngĩrwara rĩngĩ wanjie kũnyua ndawa rĩ bacteria nĩ gũcenjia format ũrĩa yahanaga. Akorwo waigua ũkĩhĩkwo nĩ mathugumo rĩ rĩu ndĩgũtiga kũhĩka. Koguo nĩ icenjagia no bacteria nĩ graduate graduate tondũ andũ aingĩ manyuaga tarĩ ũngĩnyua maĩ maingĩ no ũkore bacteria no igwa ta yathira. No bacteria nĩ kwĩhitha ihithĩte. Ũtangĩkorwo ũnyuĩte ndawa no nyue ndawa thikũ nyingĩ ĩyo thiaga no wa confirm kwĩ ndagĩtarĩ tondũ mahĩtia marĩa andũ mekaga warĩkia kũnyuĩra ndawa bacteria no wacoka kwĩ ndagĩtarĩ arore kana nĩkĩte nĩ thiru. Ũthimwo tuga atĩrĩ kwĩ mathimo maita matatũ. Number 1 no ũthimwo mathugumo no ũthimwo thakame na no ũhũrwo mbica. Koguo nĩ maũndũ macio matatũ nĩgetha ũmenyeke kana bacteria nĩ yathira. Tondũ yathira ĩkĩgĩũka rĩngĩ gĩcoka rĩngĩ gakorwo inene ũkĩroragĩrĩra nĩ tũmaga kĩrĩa ciĩga iria ikanyiha biũ na nĩ tũmaga ikaneneha biũ. Rĩu rĩ agĩrĩire gwĩka atĩa gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ athimwo. Haya ndikĩũĩ ka hena thimũ ingĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno andũ marenda gũkorwo makĩũria na andũ arĩa makoragwo makĩhitha ndagĩtarĩ auga athuri matige kwĩhitha na nĩgetha makorwo makĩhona. Tũthiĩ na mbere kũhona kwa bacteria ĩyo rĩ kuoya kahinda kaigana atĩa? Kũringana na bacteria kũhinga yakorwo ikarĩte hihi kahinda ka mĩeri 3 rĩ kana hihi nĩ 3 weeks rĩ bacteria ĩyo no ĩkorwo ĩkĩhona na ihenya. No ĩkorwo bacteria nĩ ikarangĩte harĩa wanjirie kuona tũ symptom. O mũndũ wothe wĩna bacteria no akwĩrehega symptom nyonaga no gakaigino tondũ wa mbere ndĩambaga gũtura. Nona agĩkorwo bacteria ndĩratura koguo nĩ ũgũikara nayo ũthiĩ na mbere ĩkĩnenehaga na still ndũramenya. Mũndũ harĩa hakorwo hakĩgia andũ na harĩa hagiaga rũme nĩ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ gũthuguma mathugumo marege kuma magatigara. Hau niho onaga nĩ egũkua rĩu. Hau nĩ egũkua. Kana hihi agekora thĩinĩ wa gakuo gake ga thĩinĩ nĩ akora tũmathugumo tũnini. Koguo nĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ egwĩtigĩra kĩ? Gwĩthugumagĩra. Yes. Nĩrĩo egũteng'era. Rĩu egũteng'era thibitarĩ. Na bacteria ĩrĩa rĩ ũru wayo nĩ ũrĩa wĩkaga nĩ atĩ nĩ aibu. Ona
wanakora mundu athi negro kishavi ciake orathi hingure agethi kuhingura ogwo akerekeria hau tumwe tu ni tuma tuni tutinathira ningi ni arenda ringi guthi kahinda so ni bacteria athuri ni aingi menayo na umenye athuri ra mena bacteria ria thina uria wiho ni ati matiitikagira kumira tondu meciragia ni murimu wa kuonana kimwiri reke tukorwo tukiona ndumiriri tuthome ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tugithie na mbere mundu gwitwo gatetwa ndu atiga kiuga ni ngwenda kumenya kana hihi gukirihi guikara ihinda iraya utakomanitie na mwendo waku no kurehe murimu uyu arenda ku reke tukorwo tugicokereria guikara ugikorwo hihi bacteria ria ri hindi rarikia guikara muno ri ndungimitreat tari acute riu gutreat tari chronic na ni tumaga riu prostate gland kana riu kiria thongere iimbe biu na riu gakorwo atiriri ni iguaga andu makiuga murimu wa muthiori na uikaine ni athuri akuru murimu wa muthuri wina anake a miaka 35 how kuri mundu rahuthira katheta ya kuruta mathugumo na no akorwo chances nyingi cia kugia na kina prostatitis na hari mundu nake ena makiria ma partner umwe kogwo ni kuga ati mundu ucio chances ciake ukona bacteria cia iguru muno na ni ukiwe anake itu gukura makoretwo makika so kogwo iyo ni chance ni mafisi namba 2 kuri indo ngihuthira cikoro igichangia kwa bacteria kwa prostate kana mundu tanyuaga mundu uri tanyuaga mai muno no ya bate na ihenya muno kogwo ni tugaga kunyua mai ni guteithagiriria tondu riria wa empty the bladder agikoro bacteria ni guikaraga ni yuma ni raciarana muno kogwo wathi kahinda ni wa release thina wake ya urethera kogwo ni wakorwo atiriri chances ciaku cia gukorwo ikienea muno ri ciithi yes ati yoyaga kahinda kaigana atia kuhona tugaga agikoro ni ndithiete muno ri mundu afatie kunywa dawa 3 weeks to 7 weeks wanywa dawa icio ri bacteria yo ni kuhona no agikoro bacteria ria ti ni chronic tondu andu matithia thibitari ge kanini mathiaga ya neneha kana iki karanga ni gondo mekatia matengeraga kuona ndagitari na kogwo mungidu agikoro hihi ndakionire ndagitari ge kanini kogwo no ikue even 7 months na riu andu mekaga ogwo in the process ya kunywa dawa mieri iri ri kana 7 weeks ri akora ati anywa dawa mieri no iri akona tari kai ndagitari watarathondeka agatiga ndagitari ucio agathi kuri ungi akajia square one rigiona no uge ndagitari wake ndaramuthondeka no kuogwo bacteria ni uria ikoretwo ni bacteria fati guthondekwo gukua ihinda tondu ru akorota ru mundu bacteria ethiaga riu gatiga ukorwo njira ya arume igakorwo ni gikinya kahinda kanene ugithie ni uraigwa ruo muno na riu go wathi kahinda kanene karauma na kanini yani kanene karauma na kanini karauma the same time na fati gukorwo ati kahinda kanini ugithie fati gukorwo ugithie kahinda kanene kogwo break iri ri gakoragwo hihi ti njega ningi ugithie kahinda kanini ri ukonaga tumathugumo twina gathakame gastin ga thakame o tumathugumo na stain ga thakame hindi werite na rite utuga he handu tukinya tukauga one thing igikinya handu ingi no thejirwo na iyo na ti 100% ati ni kuhona ati ona wathijwo ni katia ni ukuhona na ni very painful muno haya riu ri kuri murimu uyu uthiete ugakikorwo ukurite muno na ugagikorwo ndukihota ni urehete thina wa wagi wa ciana no reverse kana no uhone na wambie kugia ciana no mbere direct tobe tu ethimu hello reke tukorwo tukioya ndumiriri na nigetha tukorwo tukimenya andu uria marauga muriega wa ngecina ndagitari please tanjirai thina ucio no unyite atumia tondu ndi mutumia no ni nyonaga mathina macio ni mutumia aroria kiuria kiu ungi nake gakiuga tacokera uria murimu ucio uhana please ni mundu ngira kiuga uguo na arakiuga kuri mundu urauga kana no unyite atumia tondu ni ari dalili ta icio kwina STD ona na kwina UTI UTI ni bacteria na UTI ri na STD ri ino ni murimu wa kuonana kimwiri
STD koguo ti sexually transmitted sexual transmitted disease iroraga thĩinĩ wa tract ĩrĩa urinary tract infection na ĩyo ri dalili ciacio nĩ ihanaga ta ihananaga no rĩu atumia matikoragwo na prostate matikoragwo koguo ĩno nĩ prostate tũgekĩra prostatitis tondũ nĩ infection koguo na harĩ arũme rĩ rĩu harĩ ĩno ĩkoragwo bacteria ĩno ĩkoragwo thĩinĩ wa arũme dekoragwo thĩinĩ wa atumia koguo we no akorirwo ena STD ndĩ no akorwo UTI utiganu wa STD na UTI nĩ ũrĩkũ ciothe no bacteria UTI it is sexually transmitted UTI rĩ nĩ ĩthũkagia njĩra ya mathugumo urinary tract infection koguo ĩkoragwo thĩinĩ wa tract ya mathugumo naguo ĩrehagwo nĩkĩ iyo no bacteria UTI irehagwo ni bacteria ni bacteria ti undu wa kuonana kimwiri ti undu wa kuonana kwa mwiri iria ya kuonana kwa mwiri ni STD niyo sexual transmitted disease niguo na riu iyo ni rwaraga both male and female yes na riu agikorwo mutumia ni ari muthuri ni ekatha ekono makionanaga ni ari so koguo iyo ikoragwo sexual transmitted disease na mostly kuri atumia akorwo ti muthondekeri muthuri athondekwo ri mutumia no ikurwara mutumia agikorwo muthondekeri muthuri agikorwo ti muthondekeri no eweka atia no ekurwara no nyende kumenya atiriri UTI ri na STD ri ni ri ndariri hanaine do ni infection ciothe ni infection tondu ino ni ya wa common partner waku akorwo nayo akogwatia ino ni infection nayo ya UTI no infection so koguo ciothe no infection no ri uria mundu acionaga ri acionaga na njira tofauti tondu tuga ni urahuthira cioro cito na ringi ni public ugikihũthĩra hihi mũndũ akorwo nakĩo ri na ũthiĩ ũikarĩre ri kana hihi ũkĩrũgĩrwo na tũmathugumo ri na hihi mũndũ ũcio infection yake yuma level fulani ri na hihi tuga ringi pH yaku ti njega ri no ũkorwo ũkĩrwara kĩ infection iyo no ũkorwo ndũkuonanĩte na mũndũ tondũ nĩ tract ya mathugumo yes nĩ njĩra ĩrĩa ya mathugumo niguo ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie kũrĩ mũndũ ũkugaga acokererwo mũrimũ ũcio no ũrĩa ũhanaga ũkorwo ũthiĩ wothe ũcoke tũrĩkĩrĩrie na ndauga hekiuria ekũrĩtie atĩ kana mũno agĩe na infertility kana kwaga ciana macio nĩmo mathĩna marĩa prostatitis ikosaga prostatitis ri nĩ mũrimũ ũnyitaga athuri at age mũno kuma 35 gũthiĩ na igũrũ na mũrimũ ũyũ wanyita athuri ri ũkoragwo ugituma makoro magithie wamba gucina ukaigwa ni uracina utuma thugumo ugikorwo ni wanyua mai maingĩ ukaigwa ta wapungua kidogo gucina kuria ni igwa karuo gacoka kakarekia ni ukoraga ningi hari uguo njira ya uciari njira ya uciari ni haimba na harikia kuimba utanaimba biũ ũndũ ũkũmenya nĩ kũigũra igwa nĩ haimbu number 3 wathi kuthuguma ri ugathie tumathugumo ugatengera guthuguma agency frequent agency wathi guthuguma ri tumathugumo tukoma tunini haya ndagĩtarĩ nĩ kũrĩkia no rugoro gitwira thibitarĩ ciaku ikoragwo ku tukoragwo Kahũa Cukari 4K Plaza building itagwo Breaking News Clinic yes na nĩ twarĩkia thank you niguo thank you muno Facebook mwĩtaga twitaga Breaking News Clinic no andike Dr. Daniel Githinji wende koguo thĩinĩ wa app yaku ya thimũ-inĩ ri wĩkĩra app itagwo Dr. Daniel Githinji niguo nĩ ũgũkuona Play Store thengiũ muno ndagĩtarĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhĩgia Ngai wa muoyo kũrathime na reke tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mahanĩkire thĩinĩ wa gũkũnjũra mũkwa na nĩgetha tumenye maũndũ marĩa mahanĩkire matukũ ma tene mũthenya ta wa ũmũthĩ wĩ wa bata ndũkaneire na ndũkanemene